Amukira ngeithi mwirori wa Muthingi TV ngakihoka ati urio mugima okuria uranjindorera ngoya kamweke gaka gukunyita ugeni thiini wa tabarira ya rugano rwakwa na muthenya wa mothe ni tugeneirwo ni mugeni wa mwanya muno nake uria gukoro agituhe rugano rwake kuringana na uria akoretwo akihetukira ngakihoka ati urio mugima na nie ngikurehera tabarira eno njitagwo Njeri wa Mwangi ngakihoka ati ni gukoro ukinyitanira na nie kuma thaici nginyagia turi tweka wa gutiriha tabarira eno ya rugano rwakwa na nie gukoro ngihe kamweke gaka mugeni witu akoro nake agituhe rugano rwake. Hello muriaga eroreri a Muthingi TV ajitagwo Dorcas Wanjiru wa Maina na hari itatagagirira ndi muhonoku na ni nyendete Mwathani na makiria muguo ndi muini na ruru ni rugano rwakwa ngienda kuheana uhoro ikinya gwa ikinya uria ndathire ngituika ngikora ndi muini na uria Ngai andeithĩtie kana akanyũmba kana kunimurudire tugaga na githungu kinya hau nginyite njereirwo Nyeri kau nikuo nyumite itura ritagwo Karathi ndio twakuraga retagwo village sublocation I don't know kana ni gwagicenjirie kundu gwetagwo Ithe Kahuno Inagothi Tetu Nyeri County na kuu no kukiri mucii no kuo thomeire cukuru etagwo Nyaithe Primary School ndore mwathomagira kuu ni njui no mukinjui kuri manjitaga Wanjiru wa Ndama na ndigicenjetie no guo njitagwo ona korwo ni ngiongereire maritwa mangi ngithomera kuu ngikirikia class 7 ni ndi mwe waria mekle class 7 na ni tha cia Ngai igitumite ngoro hana uguo hana na ngakimucokeria ngatho tondu ndaraio kanitha-ini uguo ni njui horo wa Ngai na ngamenya hau nginyite ni Ngai unginyithitie githomo uguo kinya ngikirikia primary school na kuma hau ngeithi high school ngithomera cukuru wa Karatina itagwo Karatina Girls na hindi yo itagwo Karambi ngicoka form 2 ngithie cukuru Wothaya itagwo Ferithia Girls na ni njui uruko kinya muthi na ngikirikia high school yakwa kuma hau niguo ndathire ndarikia high school ndiaikarire mucii ndari na muciari wa mbari weta githomo muno ona korwo by the time ni ndaciarirwo my dad akuire ndina 1.5 kana ndina mwaka na nuthu uguo nie njui kurerwo ni muciari umwe no ndia menyire kana ndionire utingiaru kana kuona ati maica maria ngiarerirwo ni both parents undu uria wagire ho no gukorwo ngimenya uhoro wa baba tondu nie ngurite njuyo maitu itu uguo nie ndi uhoro wa baba no na kuri uguo maundu maria mwana ekagirwo ni aciari eri ni hatiri undu ndagire to ndagithomire kinya haria ndahotire gukinya guthoma ngikinya form 4 na ngithie kinya college riu kuma hau ri riu ngikiuma Nyeri ndarikia college undu uria wari strange kana undu uria wari fane ni atiriri nie ndiendete kuruta wira Nairobi na ndaigaga kinya ndi munini nie ndikaruta wira Nairobi na ndikauma Nyeri nie ngarutira wira Nyeri no as a human being kana ta mundu ri tuigwagira maundu mangi no Ngai akoragwo na muturire wa mundu ugithoma Biblia ikwiraga atiriri ati destiny itu kana muico witu koragwo thondeketwo mbere akianjiriria gitu uguo nie ni kuga ndoigaga no Ngai kuri uria abangite ne tondu wa muturire wakwa so undu uria wari wa kugegania ni ati nie ndarikia thukuru wira wa mbere ndokire Nairobi ndarutaga na Green Belt kono muririkana wa Ngari wa Mathai wira wa mbere ndarutire gwake ndakoragwo wabici yakoragwo Saudi Sea so uria twekaga twayaga analysis andu aria marahanda miti na ku kiria mashinani twathie tukakimenya uria mahandaga no wabici yakire Nairobi riku nuko ndarutire wira gikiruta ta mwaka umwe na nuthu na riu ndi kuu ri nikuo twananiire na muthuri uria ithe wa ciana ciakwa na mwaka ucio niguo twakeanire na ngigituika mutumia na Ngai akindathima na ciana igiri kimwana na muiretu na haria muri ni ndamugeithia tondu ni njui ni muranyona
so kana nĩ mũrĩ Kenya rita. So andũ acio rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ ro ũguo na ũritũ ũrĩa ndeciragia kana maũndũ marĩa ndonaga ta matakũnjũka wega ndĩ Nairobi ngĩona nĩ tofauti na ngĩkenera gũgĩikara Nairobi. So tũgĩikara ũguo kinya Ngai agĩkĩndeithia ngĩandĩkwo he hĩndĩ okay njikarĩte oro ndauma kwa Wangari wa Maathai rĩ nĩ kwagĩire maũndũ ma politics ko maririkana hĩndĩ atumia marutaga nguo harĩa Uhuru Park ndarĩ kũu kwa Wangari wa Maathai. No rĩu nĩ ũndũ wa politics icio na maũndũ maingĩ wĩra nĩ wacokire ũgĩthira kũu andũ amwe tũkĩnyihanyihio. No ndiagĩikarire mũciĩ oro ũguo Ngai nĩ andeithirie ngĩandĩkwo Pan Africa Insurance na nĩ wĩretwo Sanlam thikũ ici. Kũu nĩ ndarutire wĩra mĩaka 5 na tuo twana twakwa tũgĩkorwo nĩ twakũra nĩ twaneneha no tũroka tũgĩkũraga na mũtũrĩre ũgĩthiĩ kawaida ta ũrĩa mĩtũrĩre gĩthiaga ya family nini na ũrĩa family gĩthiaga gĩkũraga. So kuma hau rĩu nĩguo ngĩgĩikaikara mũciĩ hanini ikiona ri tondu ne ndake wira no agithira kuria tukirefresh after 5 years ndacokire tugiko refreshment ya ndi kwari na refreshment kana andu kurugamio andu aingi muno etagwo mass refreshment na ngikoro dia victim so ngikirefresh no na wakirefresh to mwaka maisha magithie na mbere so niguo ndagithire ngianjia gwika riu maundu maria mekagwo ni atumia ngiiga green grocery ngiendia mboga ngiendia indo ta makara mawira macio mothe ni ndutite to make both ends meet na Ngai no akindeithirie kinya ndirarugira andu a Mijengo ndaririkana ngirugira na gukura Lavington na maundu macio mothe Ngai agitwarana nani ikinya wa ikinya so tugigithio uguo na hagikinya handu nacio ciana ikigimara kinya uria mukuru agikinya ni akinya form 1 rikwa njira nguhi kuma form 1 ni ndi gwitu muciiri ndakorwo na mathina wa naigua ciana ikiuga ati ireretwo na mathina maingi tutionaga gya kuria gatutiekaga ati no ni ndi akoretwo na experience iyo ndi gwitu mucie muturira wakwa wakoretwo rinywe one thing ni ndari kihinga gwitu na twari kenda family itu yari na andu kenda anake 5 na iretu 4 so ni ndi kanini no muone andu acio mari akuru ri no aria kuru manene hari nio maroraga twana twoturia tunini so ni ngigikorwo ndewa kirathi kiu kia gukorwo ni ndirarorwo kinya ni aria mari mbere itu na itanathie na mbere ri muthenya ta wo muthi ri muthenya ona ndaririkana ndi haria ngiuka ndaririkana atiriri muthenya ta wo muthi 22nd August niri my mom apasire date ta wo muthi 5 years ago. The only parent who had been left ahurukire muthenya ta wo muthi na may her soul continue resting in peace tondu akoretwo ari model mwega muno na ni aderire undu wa kuhota kwirugamirira ndi nyiki kana itari nyiki so ari tugiikara that uguo hau mo party ya rugano tondu ni ndirikanire ati muthenya ta wo muthi niguo mamwe ahurukire na ngagicokeria ngatho tondu akihurukire ari ona miaka mega kuma 96 uguo na kire mundu strong. So coming back to the story riu ndagikinya gukinyete ni ndarikia form 1 na nitwahikania na ciana nitwagia na mwana umwe form 1 no cio ngie class 7 so hau riu no story ya njiriria ya muturire the real life okay ona hindi ngi no ndagituraga no hindi kuri maica mundu ikaraga no nduramenya yani urona tu maundu ni kawaida no he handu hakinya ukona riu niwe mwenyewe unasimama kana niwe ure no muhaka wirugamia ure ndiracudagiriria ciari u ni ndiracuthiririo so ngigeikara uguo o hindi yo ndirenda ngie indo mboga na kiri another lady akihaidia no nyingire college ya ICD nyanjie guthomithagia na ngikeingira ngianjia guthomera ndathomithagia hindi ya rutha no hindi ya kithomo kia higuru ri ngathie ECD ri ni early childhood education kana arutania ya another arutania ya kuma class 3 ugigwa mundu athomeire ECD ni qualified guthomithia kuma grade ya ile PP1 PP2 grade 1 grade 2 and 3 iyo course ni ndagithomeire
riu ndi ku mweri ndarithomere miaka 2 na niyo ndagithomaga. So riu ndi mwaka wa 2 hindi ya rutha ndathiaga hindi ya rutha nirio ndathia college hindi no ngigakorwo ngithomithia. So hindi riu ndirathoma mwaka wa 2 nigetha graduate niguo muthuri wakwa aguthie gicagi tondu ciana hindi ya holiday ithu turite guku Nairobi Ngong Road sorry ni ndiganirwo hau tondu riria ndahikire twathire kundu gwitagwo Ngando kuu nikuo ndahikire niguo ndagirire twana na kamwe ndagirire Nyeri na gaka kangi ngikigira guku Ngando. So riu ndi kuu ri itanarikia college mwaka wa 2 ri hindi no ndirathomithia bado no ndirikitie college ni hindi ndenda guthie graduation. Riu ndi kuu ri hindi ya rutha twatwaraga ciana gicagi riu tugatigwo guku ni undu ringi ni ndithie wira na baba wao ni arigithie mawira make. So niguo athire akiinukia ciana muthenya umwe kuri ta Tuesday ni kuri tumaundu tutariganagira na kwari Easter holidays akimatwara mucii nake riu acokire Saturday. Acoka Saturday ri ni acokire emurwaru muno although no agithina thinagio hanino ti undu akiri serious kana watumite akome thibitari no riu rucini riu woka ri akinjira ni arario ni kiongo niguo riu ndakimutwarire riu mundu ari kuigua kiongo tutioaga ni undu serious so ngithi ngikimugurira tutawa tutirakiruta wira niguo riu ndakimwirire akinjirire riu reke tuthie thibitari na undu ucio no atwikire serious muno tondu twathire kinya Kenyatta na agikiandimitwo riu mutwe niguo waturaga pio tondu kinya warora veini na haha ri kana mukio uyu ri ikaikagio guo. So twathie thibitari akia ona athiri ahitukitio athire niguo na akiandimitwo immediately kwari Saturday riu kiria ni ndamutwara na andimitwo kindu thaa 4 cia utuku. Riu ni gwatukite na Ngong Road hindi yo ri ndungionire ngari riu ngikira mandagitari atiri reke ndare guku ri okay ndingiinukire ngimera riu rucini ri no njuke ndimurore makinjira aca ndugoke ni ugoka thaa 7 ani noguo ndagikire ngikiinuka mucii rucini ngaigua ndire na thayo ngiikara ro uguo ni kwi sense yaragiria mundu that maundu mothe ti mega. So riu niguo ndacokire thaa 7 riu thaa 7 ndathie ri ni haria ndamutigite ri ona tugitigana mundu angikorwa na ruo ri ni athiaga theco cindano ruo rugathira riu na njiraga atiri ni tuinukia na ruo ni ruthirire ngikimwira hia mbororo ri nigetha ningoka gukuiyira rucio. So guthie the following day ni ndathire riu haria ndakimutigite akomete ndatigite makomete na thuri eri no ngiumwe riu karumu karia makiandimetirwo. So nie guthie ri ngikora ndakorire muthuri marakomete nake hwaĩ ri akomete uriri uyu ungi tondu makomete mareri na hari ungi wari umwe no gitanda kiria marakomete ri ndariho gitire ho yani gitanda. Riu ndathire ngimoria atiriri muthuri ro rakomete haha ri kaya twarirwo ku ni hakiri ciakwa cianjiraga atiriri ni aiguire wega uguo atwaritwo waiting room riu metereire thi ngakirie bill nigetha tuinuke nake macite gitanda but that time no ni kweterithia tondu kwari utuku ngirore for the time being aikare ha tondu mutingiinuka nake tumubangire riu gitanda giake ngithia kimatiga riu kuoka the following day ri ndakora aya makomete gitanda giki na wati metereire mareherwo riu gitanda kingi tondu kiria ni kiumirio. Ngimuria riu ri muthuri ura murakomete nake tondu ndamumakite ura makomete nake ngimuria muthuri murakomete nake atwarirwo ku hindi yo njukire thaa 7 na ndinathie haria reception tondu no githikora mundu na niroi haria randu gutindo ugithie reception akinjira muthuri ura rahanaga ona akikindariria uria hanaga riu mundu cianjiria atiriri ucio agikuire rucini no uyu ni ona ndithituke ndaguthituka tondu riri ndirona ni murwaru uyu ndaramenya uria aranjira. So ni uhoro wako ngiciria atiriri riu njukire kuria rwaru uhoro wa murwaru ungi haya ucio ngitigana nake riu ri okay back in the mind ni hari undu urari no ndirenda gwitikira ni ngithiuruka wodi iyo ndirenda guthie haria tondu ndaigua tari no mana no ngakuna aca gutingithie uguo. So ngigeikara riu muthuri mwene wanjitire akinjuria atiriri we inde ndirakuonete hwai ni urahoyaga haria ngimwira wi muhonoku ngimwira no riu ri kihonoku kirokira kona murwaru riu mahakiri cianjirie kuona ni kama hena kau kweli
no ndirenda gwika ati ndirenda gwitikira akinjire ko uguo ona ni njitagwo ta ritwa riu ria muthuri waku ngimwira na ko itagwo take we utakikuite riu nona hakiri ni ithukire no ndira understand no aria tugukite nao ni tukite na aria nyina na brother yake ni mathire hara reception na mero ria kurathire no mero mareke ni ndimenyere ni ngithiruruka wodi tondu ndirenda guthi haria muthuri ucio ni gwanjirire atiriri we thi haria urorerwo register-ini riu ngimenya atiriri andu anita marathiururukia reke ndimeonie ndina hinya ona korwo ndirenda kuigua uria makunjira makinjira muthuri ucio ni ndamwire njira uria kurathire akorwo niguo tondu nako ni arakihurukire ri ni ndimucokia ki muoyo akinjira yenyewe ri no gukorwo niguo no thie haria mbere wirwo ni ona ndiathire hau mbere tondu nderwo uhoro ucio ri ndonire thi yothe ni yathira andu ni ndonire ndi wika ona andu aria meko wodi ni ndiamonire ringi ndonire nduma nikaona niko peke yangu na riu ndionaga ndi wika kuu ndi yothe ndonaga ringi ndatigwo nyika riu ndatengerire dirisha-ini ya wodi yo na yaria ndio kana wodi 9 kana ni gorofaga yake ndaga yakana na hau uguo andu aria magicire ndirathi kuikia dirisha-ini so ni ndathie kurora atiriri andu aria nguonaga ri mathiku riu ndathie kurora kana mathi na kuria nja tondu aria kuma na andu guku no menjitire kumenya muthuri wakwa ni ahuruka ri ni ngiona thi yothe ndatigwo ndiwi kari ngitengera dirisha-ini ngithie kurora ngiona na kugutiri andu riu ngiuria Ngai atiriri Ngai wa ndigathi no ndenyiki ndeikaraga atia riu ngeikara hau riu ndekorire nduritie maru ngihoya riu ngioka back to my senses ngiona ni reality no ni ndaririre muno hindi iyo ngicoka ngikira rimwe ngira mwathani riu ri koguo uhe hinya ni ndaririkanire riu ciana ciake ngiamba ngiririkana kadota ni mari very close na baba wao na ni kawaida daughters are close to their dads na tumwana tukoragwo twitwa mami wao tuli close na mami wao so ni ndaririkanire ciana ngiuga atiri mwathani guguthia atia guku you see it was so fast na gutire mundu wari prepared of such a thing riu Ngai ni akiheire hinya tondu ndamwirire Ngai uhe hinya hote kugaira ciana na hote kuhagira aciari tondu acio riu nio makimakagia however to cut the story short Ngai ni aheire hinya na ngihota kugaira andu acio tondu riria mokaga macakaya makora ndina hinya ri ona mundu aguthiritwo ni hinya ri ni ahota ki gucokwo ni hinya ari tugikigia na macakaya na uhoro twi Nairobi no riu twamutwaraga Nyeri tondu ni kuo mucii mukuru-ini kwao ni mukuru-ini na gwitu ni Tetu so tuganitio ni gura andu aria moi na maku understand so riu nona ni gwathie uguo muthuri ni ahuruka riu ni ndatigwo ndina college na ni orandihagira what next na hena muiritu wa high school na hari ni ongiri class 7 ivati with class 8 no na gatagata-ini ka maundu macio mothe Ngai ari ogitini gutiro ndu atamenyaga mundu ri ukora agithikiriria rugano ruru ri ni ndirenda wihe hinya tondu ndiramenya kwi maundu mokaga ina wa kiria miturire-ini makarumanirana na yani magoka mafuatanite na nikio igwa kwena suicide cases ukaigwa mundu ni arorire depression so makiria macio mothe ni kwihoka Ngai ni kwega muno tondu tiga ni Ngai ona ni situation yakwa ni ngiari njuru muno riu twarikia utuku ucio wa guthie kuhurukia baba wao ri undu ungi uki happen kairitu gakwa ri karia kari form 1 ni kagiire nda utuku ucio turaroka kuthie kuhurukia baba wao ri ni mwe ni gukoragwo ndageni aingi muno so na ni riu ni murigo ucio ni gukiroka guthikano ri akorwo ni muthuri waku rathi kuri utuku ucio na ndumenyaga uria kurathi tondu uciragia ati ni murathi kumuhurukia rucio kaigwa ta yatemu uguo so riu na ciana cia cugurikagirwo ni andu angi kumenya kuria ikurara so ni gwakiyuririe andu kairitu ni gagithire gukoma kuria gagikomire na no neighboring no ogacagaca-ini icio cia kuheo pole ri na all that na confusion ya kwiyuria baba ni at the end of that ni gakigiire nda utuku ucio riu ri na tugiti na tukihurukia baba wao na tugigicoka riu Easter yathira kairitu tugatia gicoka thukuru riu niguo magucoka mahinge August so gagioka kena nda ya mieri 3 no ni ndikumenya so no ko ni kamenya ati kena nda
riu niguo gokire gakinjira mam nie ni ndirenda guthi kuhoya kanitha-ini ni ngagiciria hi ni stress na depression ya baba wao ngimwira ni sawa wethi OF chathi tondu ni makurire kanitha-ini na ni mamenyete horo wa kuhoya na fasting and all that so gagithi kanitha-ini atindire muthenya ucio wa kihoya na tigutinda akihoya anjiraga thutha-ini ati othiria kioya giti akiiga haha na akiagikara haha riu ni kwaria na Ngai akimwira Ngai ndirenda urore haha ni ndagia nda na nie ni gwikora ndirekorire baba nake ni arahurukire u ni mami riu ona mami amenya ati ndina ndari nguguthia ate ni ndahoya umuhinge maitho nigetha arikie college tondu wonaga kurikia tuririaga ki so ni ndakoa muhinge maitho na ningamwira muthenya wa graduation uguo niguo Ngai ekire ni ndahingirwo maitho ni muiritu ari na nda ya mieri 3 ndamuonaga wega muno no akwa ndiemonire tugithio uguo andu angi ni mamionire na meciria ni kwa sim ndirasim no ni ndiri undu ndiramenya mutumio muthuri ni wambire guka akinjira atiriri we nyina kairitu reke riu safe maritwa macio we riu ndrona kairitu gaka gaku ni karitu kana urenda mbeca ciaku cia high school cirire thukuru muthuri ucio ndamurire kiugo kinya andorire akiona ndi murwaru to ndamwirire inyuire mwimenyeretie kwaragia maundu mataramenya kihumo kiamo muiretu ucio ndangigia nda age kunjira kuringana uria ndimuigite kana uria ndimuoneti ni ndimuigite ati wa kumuhahura na ndangigia nda age kunjira muthuri ucio ndorire uguo agithia tugikaikara hindi ni tuikarire kinya kiria ni tuikarire tondu ni aheire idea ngi ndagacoke third term agacokera second term nigetha ahurukirie murigo wa kuriha college we ona akorwo ni athomete form 1 kiria 2 terms ri akinjira reke njigare haha nigetha uhote kurikia college ni ngacoka form 1 after na ni ngacoka form 1 ona akorwo ni thomete 2 terms so no waigua riu twinake guku mucii no ni ndirathie makwa ngakimukora aikarite mucii sawa no ni akrisi akwa ona tiri undu ingiciria no ni hari mutumia umwe okire akinjira atiri tondu ari a very good dancer in the church na ndatigite kuina ati tondu wake na maundu mara sacrifice ni tondu wakwa nigetha ndikamenye so gutiri undu atangia dancire mutumia mone okire akinjira atiriri we ira kairitu gatige gucoka ku dance mwana ni agukwira nda kimuria mwana uriku akinjira tondu ndramenya uria nyambura hana ngimera mbere ya mumenye nie ni ngiamenyire no akorwo akiri nao ni ngamwitira njahi ndu ndamwaririe uru piu na akihurukia horo mutumia ucio tondu ni acokira kihuruka baadaye some years later yeah ni ndakunyita uria urauga wambe menya atiriri haha ndina icio cithatu ani ndi muthuri arahurukire ndirarikia kumuna ona kiria mieri kenda ti mithiru akinjira riu ndina maundu marahingisa na still nake ni athiria hoera so no ona forces icio ciothe no ona kuri uguo ni ngukarora kamuria atiriri ai ukuya gukorwo ina nda na ndoranjira akinjira aca mam tiga kwenda kuhana atumia ria illiterate handu hago ikara uguo ukini njiciragia ukora na stress ni ndikwenda gukuona hana uguo tondu riu niwe turorete wiki uguo o riu thaici tuthi kwa ndagitari thimu nganja ciike atia ithire mwana akwirite uguo ri okay ndiamwirire tutiguthie no ni hakiri ciakwa ni ndeka atia tondu ari na confidence nene muno undu na itangicirie kuhana uguo kuhana no we ni aramenya haya twaikaikara ona ngirite uguo tandireciria ringi ngithumburo na maundu akanjira mam ni ndirakuriria ko ni ndiratumogia na stress ukirona ko ni thaici ni ndi ready ni ngathimo ni ucio kirika so tukaendelea tugithie uguo tugithie ni twathiire niguo guthie na gwakinya December agite ni akunjira 23rd agute Ngai wahingirio uhoro uyu ni ngera mami uhoro ati ndina nda hindi ya graduation yake ni ona ndanjirire Mwirori wa Muthingi TV ngakihoka ati no tunyitanire wega ikinya gwa ikinya tugakorwo ati tugithoma kaundu kamwe kana meri thiini wa rugano ruru twakorwo tugithikiriria tukwamba guikiria ni tugucoka tucokererie ihinda ritari kuraihu.